Thutha wa kwamũkĩra riboti ya kuonekana gwa thoko ya maembe mabũrũri-inĩ ma Rũraya, rĩu arĩmi a maembe kaunti-inĩ ya Kitui nĩ mambĩtie kwĩyũmba ikundi-inĩ nĩguo gũthoma ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na nĩguo mahote gũtũngania mũigana wa tani 500 cia maembe iria cirendekana mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte. Tuko na inquiry kutoka Europe, tuko na inquiries kutoka America, lakini sasa wale watahitaji quantities. Hawatachukua kilo moja, kilo mbili. Ikiwa ni kuchukua, watakuchukua ni 20 tons, 40 tons. Kwa hivyo nawauliza wakulima wote wa Kitui, mwende pale kwa maofisi yetu ya agriculture ama ya administration, ndio tujue vile tutashirikiana, maana kuna oda moja tukikubaliana tunaweza kupeleka consignment ya kwanza mwaka ujao. Otiga gũthondeka maĩ ma maembe, mahuti ma itunda rĩrĩ makũhũthĩka gũthondeka inyuo cia gũthondeka mwĩrĩ, maguta magathũywo kuma kĩbegũ-inĩ na gũthondeka indo cia thaka, na oho nyama ya iembe ikomithio na gũtuĩka irio. Tunataka kudry ile maganda ya kufanya fortification ya yogurt, tunataka kudry ile majani kutengeneza healthy drinks, na tunataka pia kutoa ile mafuta iko pale kwa begu ambayo inatumika kwa upande wa beauty products. Tukiingia kwa huu mradi wa kupanda hii miti ya maembe, tutafaitika sana katika Kitui County. Angĩkorwo mũbango ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, Kenya ĩkuma thutha mabũrũri ta South Africa, Burkina Faso na Ghana thũgũrĩ-inĩ ĩno marĩa makoretwo magĩtwara maembe mao thoko-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.